Tauni ya Kirugoya nĩyo gĩikaro kĩnene gĩa kaunti ya Kirinyaga ĩrĩ na andũ 40,000 na Kirinyaga nĩ ĩmwe ya kaunti 21 bũrũri-inĩ iria itarĩ mũtambo wa gũkua maĩ ma gĩko kũringana na riboti ya bodi ya ũtungata wa maĩ bũrũri-inĩ WASREB. Tuthengi sewerage na soak pit ile tukorwo twakite barabara cia Kirugoya tondu tukoretwo ikimburoko barabara muno ni undu andu ni magire kundu mangitea takataka ciao, so soak pit icio muno muriri mwana wa stadium na Kirugoya icio nacio ni gucoka ithire ni undu nyumba ciothe iria connectagwo direct to the main sewer line gutina bata kwenja mario mangi barabara maguta giko kia nyumba. Giki nikio gitumi thirikari ya kibũrũri yanjĩrĩirie gwaka mũtambo wa gũte gĩko gĩa cioro tauni-inĩ cia Kirugoya na Kutus. Tariu ngoragwo ndina thina munene muno ni undu wa thoko ya Kirugoya tondu o thutha mieri 3 no nginya sewerage yuke kuo ni rori na rimwe rori ici ikoragwo nginya ithogu kana ikakorwo itekuoneka. Ako ni mwagera hau ni mwona ni kurenjwo kuma tauni ya Kirugoya turorete Kutus. Project hiyo ni ya 1.5 billion Kenya shillings na ni ya maĩ na gutwara sewerage. Ya sewerage kuruta Kirugoya guikurukia Kutus na ni turakena tondu ni turahirwo mugunda ni ya hiti doba wa kuikira siwe yo, koguo progress yayo raici ni njega. Tangu mimi nizaliwe sijawahi ona sewage line ama mahali takataka inaenda kutupwa. Unapata watu wanawekeza sewage line zao kwa mito na hiyo inadhuru afya ya wanakirinyaga. Thengia ya namba ya Akenya kuongerereka o mwaka kuringana na WASREB no gĩcunjĩ kĩa 16 kĩa bũrũri kĩrĩ mũtambo wa gũte gĩko gĩa cioro na harĩ tauni nini bũrũri-inĩ iria ikoragwo irĩ 215 no 32 irĩ na mũtambo ũyũ. Wa system ĩno yathira undu wa mbere nĩ kureka Kirugoya gukorwo kuona utheru muiganu na ukorwo gutena thina wa cioro. Njokeri ni national government ngatho again ni undu wa guthondeka kindu gigwitwo sewerage iyo. Kaunti ya Nairobi mutambo ũyũ utambitio na gĩcunjĩ kĩa 50, Kisumu ũgatambio na gĩcunjĩ kĩa 49, Laikipia gĩcunjĩ kĩa 36, Trans Nzoia 34 na no gĩcunjĩ kĩa 5 tu gĩa kaunti ya Murang'a na kaunti ya Meru irĩ na mũtambo ũyũ wa gũte gĩko gĩa cioro. Gũkũ Kirinyaga thirikari ningĩ ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũtambia maĩ ma mahũthĩro kuma mũtitũ wa Aberdare gũthiĩ Kirugoya, Kutus, Kagio kinyagia Sagana. Nĩtũkoretwo na thĩna wa kuona wĩrif kũrĩa mũtitũ na hau nĩho tũcereirwo hanini, but project ici cierĩ ya maĩ na ya sanitation nĩ ikũrĩka by the end of next year. Koguo progress nĩ njega na nĩ tũrakena nĩ tondu wa support ya thirikari nene nĩ gũtũhe mbeca. Project hiyo toni 1.5 billion yathira andu itu matikongererwo thogora wa maĩ kana charges cia kũrĩhio nĩ ũndũ wa kuona kĩndũ gĩtagwo sewer system. Tabarĩra ici igĩrĩ nĩ imwe cia iria President Uhuru Kenyatta erĩire aikari a kaunti ya Kirinyaga rĩrĩa erĩga gũcera kaunti-inĩ ĩyo kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.